Tutirohoyaga Ngai turugamirĩirwo nĩ thigari athuri thai turihoyaga Ngai turugamirĩirwo nĩ Ngai we mwene. Nĩ ngucanio ĩrĩa yonekanĩte gũkorwo ĩkĩyumĩria ndundu-inĩ ya athuri kĩama-inĩ kĩa igũrũ rĩa ũtongoria wa kanjũ ĩno, rĩu gũkĩonekana gũkorwo na ikundi igĩrĩ iragucanĩria ũtongoria wa kĩama gĩkĩ. Ũmũthĩ hĩndĩ ya igongona rĩa ũtemi wa mĩtĩ ĩtatũ ya mĩgumo thoko-inĩ ya Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩrĩa rĩgũtabanĩtio nĩ athuri ndundu-inĩ ya kĩama gĩkĩ matongoretio nĩ Patron Captain Kũng'ũ wa Muigai, nĩ mokĩire gĩkundi kĩu kĩngĩ makiuga gĩtirĩ na wathani wa kĩama, makiuga nĩ kĩamũranĩtie na ndundu ĩno. Kĩama-inĩ ũngĩka mahĩtia mũndũ nĩ etagwo nĩ athuri na agacirithio na ũgakĩrwo ũrĩa ũgwĩka. Mũthuri ndaingatagwo kĩama no akĩreganire na ũrĩa erwo. No athuri amwe merwo makinya marĩa megũkinya nĩgetha marekerwo mehia mao, makĩona nĩ wega metenge. Ndeto-inĩ ĩgiĩ gĩcanjamakia mũthenya wa Kiumia mwena wa Tatu City kũrĩa maabitha borithi matharire igongona rĩa gĩkundi kĩmwe, athuri nĩ maugĩte no nginyagia mũcemanio ũcio ũngĩathararirio kuona kwarĩ na maũndũ maragĩrĩrio nĩ magũthũkĩria rĩtwa rĩa mũtongoria wa bũrũri. Na ithuĩ gũtirĩ tũngĩhĩtania na borithi. Andũ arĩa mahĩtanagia na borithi nĩ ekinaĩ, nĩo moigaga matikwenda borithi hakuhĩ nao. No na kũrĩ ũguo igongona rĩa ũtemi wa mĩtĩ ya mĩgumo thoko-inĩ ya Ruiru nĩ rĩtabanirio na waki wa thoko ĩno nĩ ũgũkorwo ũkĩambĩrĩria. Athuri aya makiuga atĩ no nginyagia igongona ta rĩrĩ gatabanio nĩguo kũgitĩra rũrĩrĩ, kuona atĩ mũtĩ ũyũ ũngĩtemwo ũtathahũrĩtwo no kũgĩe na maũndũ moru mangĩyumĩria. Ũguo ona tũgĩthaitha mĩgumo ĩno, mũgumo no ũrakare. Ũngĩakia mwaki hakuhĩ naguo wahota gũkora ũninĩte nyũmba yaku na andũ aku. Andũ matigake ũguo. Na ũrĩa watemete mũgumo ũcio nake nĩ akuire. Na to kũu gwika andũ nĩ makuĩte nĩ ũndũ wa gũthaka na mũgumo. Ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya kũgitĩra rũrĩrĩ, kuona atĩ mũtĩ wa mũgumo kuma matukũ ma tene ũtũire ũhetwo gĩtĩo nĩ Mũgĩkũyũ, kuona atĩ nĩho arutagĩra magongona. No mwaki ũrĩa watigwo na nyama icio irahĩa nĩho igongona rĩa Ngai rĩtigagwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ, ndĩ Ruiru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.